hote manga yagira gate washikira gathimo kagoro nima mandakiretie rakona ve jonte nake gai Dana chocha roranya mu mali safi kwa gai iguru we mali safi kanyo kahorero no akora mani karithiria kuigirira kaiga kuita ndo arauga kuita mbeca nyingi mu bidina igirira niki tutangie stake icio ni muthi kaukite muthi na dina ona ni thiko icio ndira kuigirira muno tundirario mbeca muno nginya kaga maguta ma nduthi muthi ni arakuria muno ya ndia muno urona nduthi uko tene we no amekiririe ni yakwa ndamehete mundu weure ni ndirari nayo una ino ni ni kia kuna kwa flash sino wa flash tena buda uza vipi no kuhorera hivi maana kuhorera tikimana mariposa mani haji dai wa commotion ko theini na nimo biku asijua te ngawairi mumena mariposa atimena arumyake no girwa dai warwa kira ko ngai ya ko taira familia aya arogete no uri no ndithikagia kuria mobi ona hani na mobi muhaka kaesene ne ariti ati munu ari ya heirwo no digidikite kito mariposa ndangiji kwa guna kungithia ati abe mobi ndaragia girwa toy ni unako ni mwenyewe ndio mugihota na ati mobi ona ni haune ndagi atakiwa kirwa toy gutire kindu ata ai itora riri othe musene ne kuheo uma muci nyuma ku no mwayo uri na guko ku uri jamana family oni ma ngai maundu be mwana ne ku ndira kehikania mani no digitiga kaire tukawe aka udigiga tigona nini reke gwire wairi mukindu kimwe kaundu kau gekika hari athi tukiria ti kaundu kego na hanini na ndingikahe guoko na hanini ati ndika support yo ata ndingihota ona ni undu wajigwithia ngoro ruo muno na kiria mubie kite ri we ni uramenya uria akoragwo hana ni uramenya uria baba wanyu amwitikitie koguo ri ndiamenya uria ugwika tondu ndungihota kumweherera kwaria ni family yanyu kana angikorwo no wende ri tugaikarage gwitu na mami witu kiuria akoragwo mwega ni njui ni muthini ndienda kwaria horo ucio thaa ici wega mobi ni ngwaria nake uguo eka ti wega uguo ti wega ona hani hau akako iritu sa no mobi ucio mobi ni mwezo ndiramenya muhayo wa mobi wadie adikiwa ati ndakona tira message ilia ndakona ati mobi wadie ngeja kuri chama riposa na mungu chama riposa ndakona message chama riposa ndakoli ada ando wazinyo kwanza kuweto kau tiaore asa we mariposa ndakoragwo guo tiendo hore ucio no mutembea mobi akawiru fulani akona ko we mobi ni akawiru fulani akaitwa akega thaka muno geo besa kiwiru akaiguagira ati no we mobi mota na gati mobi ni dai ngeja kuri mobi adari oneri kwa mobi ni mundu hapa na hapa waguthina haha unodio ni nemetwo ni we ni nginyite muico adie gwajia no ni rege kunela biti ona no ngeria mariposa ucio ndazikira namba ai we cio story we ino na gutikia muyubi jikira namba tumuthime wone ndimwandikire kendete agumiuo asa no kende muyi we muyi ati ndimuyi ati tuikaragite nake miaka we ndimuthigundu mutirimuyi ati wende tukwirwo no we wende gutuite kelimu mwana kendurire wende gutuite kelimu ako ni mubi ari horo wake no gagu no kuigwa mariposa asa nona wende wakoragwo naguo nona figa ugatembea uguo ndika na makona chono ndiake no keni ndume nikiwe mariposa ke ngwire nikedia no gutire brother akana badike kunewe neki muchi wako ndai kunena baki ati ya we zaka nyana ya ni story mwambie bani ti ajikombo we ni tuonane we ya ni taisi tuonane koko kela pamoja bro
Mwanake ũcio nĩ andeithirie na ndinogona nĩ thengio kana kũmũtwarĩra kĩndũ gĩa kũrĩa. I hope nĩ ngũmũkora hau arĩ. Wairimũ, nĩ ndĩroka ĩ? Ndenda gũkinya na haha njoke. Sawa? Aya. Muna. Nĩ atĩa mani? Nuko wĩ mzingwa mai nwe mani rĩu rĩ. Gũkũ rĩica rĩũmire ĩ. Wewe ndia gũtwara bomu rĩrĩa ndarĩ na maindo mani nĩkĩ rĩu? We ndwaraga na mũtaratara mani. Gũkũ guo gũkaukire nĩ ndecirie njoke mtoguo mani. Menye nĩ atĩa? Eni. Kamba ũtige kidogo. Tiga ngũkũhũrĩra kidogo. Rĩu moyo ngũmũruta kũ? Rĩu andũ aya makoragwo kũ hihi? Andeithie njoke harĩa ndĩramũroraga ndiramuona rĩu magwĩka atĩa? Hihi nĩ makoragwo na thimũ andũ aya? Tiga na thimũ na gwa gũikara nĩ makoragwo. Rĩu ici ndatiga haha cikũrĩo nĩ cũkũrũ ici ingĩ. Ndĩmũigĩre haha.